Kama gaithia muno rucini rwa muthi na asanti sana ni guthii nambe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ matanya makoti arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo togo baiko jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayo tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri ũyũ na mũno makĩria wa Gĩkũyũ wa Roma. Dr. Mboy. Karibu sana. Asante sana. Kwa tero zidi uru. Maisano oragia mnamuita kafuini ki, you know, he didn't understand. Aigua tukikunania kafuini. Akiro the age mates. Akiga, oh, I understand. Gutiri na uru na gucokia ngatho muno ni undu wa riria twiriga haha. Karibu. Thitima ni ciacokirio kuria Gathungururu actually the following Friday na riu kwina thitima riu andu ni marahota kuruta mawira mao na riu na mashukuru maria me around na he kungi angi neighboring onao thitima no iracokire koguo no wega gugicokeria MCA witu Arispa ngatho na Kenya Power na tuge mundu wothe Kenya matters na gutiri kanini na kanene koguo maratucokeria thitima. We very happy. Taru ni gwakwa tondu ni tuheaga nginya andu mai riria gwakwa na thina koguo kwina thitima ni hotaga kuhura mai na ngahota gukiteithia andu. Exactly. Na no njoe kanya gaka gugicokeria my sister Rose Nyambura na muthuri witagwo Ngigina Waciku kuria Gathungururu ni nyumuheaga maundu mothe marathi na mbere koguo Gathungururu muci witu twendete koguo mutigatigage ona ndako ndina guku kuraihu maundu tugateithia na ciana citu mumenyerere muno tuiritu tu ndironire ku gwitu Gathungururu tukiohanda twitu nini uguo muno we Waciku na Rose ni ngwenda munyunganirie ciana icio kataina haria Makuyu tuiritu tu nini muno nginyoka maka Muranga you know Muranga nio ina ikuiria nyingi muno cia atumia makigia ciana na ciana ni mathina maria meku ni maingi unaona muno ukoguo nginya atongoria aria mekuo othe whether they ni arume kana ni atumia kau ni kaundu tungiciria gatura kau uguo ndakwiraga Gathungururu na ni gatura kangitherema muno tondu twi hakuhi muno nginya na station ya kiria ya Ririgo na ni makuogo muno ni mugithi ayo kana Nairobi tondu no hau no ru ku kwi maundu makagia muno ciana igakorwo itirahota guthoma wega koguo ingiona kamwe uguo ge guthoma ni njoyaga taru ge kamwe ge hakuhi kurikia thukuru getagwo Niko oka neighbor hau uguo ona ko ni kuhoya ngukuhoya iria uheaga na aria angi gateithia mwana gathoma ni njoyete tu mwana kena iritu kuma goka guthomera uhoro wa electricity tondu gakahiria kauri gutiri kindu mungiuga mukuragia wega ati andu magakigura tiga tumiciri tunini na hau uguo okorwo ni makorofia ti maingi makiumaga makwendia kana maembe koguo ni ndirera wa Arispa tondu ni njui ni aranjigua wiciria uria tugukuria andu ku na atumia ku ni mahinyiririkaga muno no ni undu muno worefi urefi central ndi uria tugwika ni tukwenda twicirie muno koguo ucio ni undu mwingiuga ni ndiracokirie ngatho muno tondu no andu no mature kuria gicagi Njenga na muone uria twikaga haha tatari wa bata no ni wa bata tondu he mundu utahota gukinyia uhoro arafu kuri andu aria atongoria ya itumetagwo MCA MPs makoragwo maigite andu ta watchdogs ao no uria ungigitrust mundu akororagire mathina ma ground no matithiaga kuheana uhoro uria wi wama koguo ni mekwenda ona atongoria ya itumecirie iguru ria andu aya maigite maofici mao tuge ma CDF na makuria kungi ni andu ariku mangihuthira a community tondu taru kuri andu a community makirite andu aria makoma maigite mawafici mao na nugetha mahote guteithia community uria kwagiriire taru githi gutigite na uhoro wa muyorori ndikanirona Gikuyu nikio kaingi kironanio ma TV-ini ne murayuria kiuria kiu na central ni huritwo muno no tukwairia tondu ndona andu ha exactly tukiaria uhoro wa stress so what does that mean for the community no gugigakinya uguo utaguthiwo ne harari handu harari na kawonje fulani either uhoro wa our physical planning development kana go compromise maundu maria magirirwo ni gwikwo andu makaga kumeka na njugaga nature na Gikuyu tondu we ufundithagia kaingi niki ni maria maturigiceirie nature ni ui kwirihaniria ati umuthi uyu ungiuka wake haria njui mai riria magirirwo ni kuihura mangigerera nawe no woka waka hau we no ndigukua ndi mai
Angĩkorwo mĩtaro ĩno tũkoragwo tũgĩcimba na karabati nĩ yaihũra tĩri na twaga kũruta umenye maĩ rĩrĩa magoka magakĩgera igũrũ na nini magakora harĩa ngakorwo. Koguo thĩ nĩ yendaga kũrorwo okorwo nĩ vegetation kana indo iria tũhandĩte nĩ ciendaga kũrorwo. Angĩkorwo nĩ mũtĩ nĩ waũhanda handũ na haha nĩ hagera maĩ mũtĩ ũcio watigwo ũkonokete no ũrĩngwĩra nĩma. Koguo andũ nĩ mamenye atĩ thĩ onayo nĩ ĩrakaraga tũngĩaga kũikarania nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya tũkũingĩra icio mũno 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 ndĩtĩ na mũthuri ti Njoroge wa Kenya. Karibu sana. Thengiũ mũno bwana Njenga nĩ kũhe kanya gaka rĩngĩ twarĩrĩria bũrũri wa Agĩkũyũ. Na nĩ ndĩ mwarimũ wa mathabu, andũ a mathabu matiaragia mũno no na harĩ ũguo nĩ kurĩte mũno na mbura nĩ njega. Nĩ ũrĩ njega no ĩna maũndũ ĩrathũkia especially bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Nĩ ũrona maĩ mahiũ na pole kũrĩ andũ a maĩ mahiũ na gũkũ Kĩanda Thika Road ona itũra rĩrĩa ritũ rĩa Mũgũtha. Na kwanza nĩ ngũcokeria ngatho mũno chairman witũ wa hau itũra rĩa Mũgũtha Gĩcici wa Macharia na Jeff Kang'ethe na MCA tondũ nĩ mahotete kũmobilize matrakta magoka makweheria drainage ya barabara. Barabara itũ gathũkĩte mũno na nĩ njũĩ to gwitũ Mũgũtha matũra ma Thika Road nĩ gũthũkĩte mũno no nĩ mũndũ akĩamba ũkĩarĩrĩria hake. So nĩ ngatho mũno MCA wa Mũgũtha nĩ kũmobilize andũ na ona tũkĩroraga thirikari ona ithuĩ enyewe nĩ twendeirwo tũgwecokia especially athuri tũkarora ũrĩa itũra ritũ tũngĩikara. No kuona rĩu twakire manyũmba na tũgĩkĩra mafence ngiri nene mũno cia mahiga na rĩu mahiga maya nĩ mara block maĩ so that rĩu neighbor yaku ũrakora rĩu no kirietire kadamu gwaku na ũrĩa ũngĩ noguo rĩu maĩ maragera thĩ makaga njĩra. Rĩu andũ mangĩcoka kĩndũ kĩmwe maikare thĩ ta athuri ona tũtingatinda tũgĩeterera thirikari maũndũ mangĩ no tũhote gũcota tũrĩ ithuĩ athuri a itũra rĩu ona maũndũ maya tũrarĩrĩria mahoro ma stress ona ithuĩ athuri nyumba 10 no tũhote gũteithia. No tũrĩa hau nĩ ngwenda gũcokeria harĩ mũndũ wĩtagwo Johnson Gaitho wa itũra ritũ nĩ ahotete kũmobilize mwana na akanjĩrĩria gatimu ka football kega mũno na Inoro ngwĩciria tũngĩnyitana ona no tũpromote mwana icio. Nĩ arutĩte wĩra mwega mũno kwĩ mbegũ ĩno ya boy child tondũ boy child nĩ tũmarekereirie mũno ona ũngĩthiĩ cukuru iria njega iria ciĩna ngari njega iria cukuru marĩaga tũirio twega nĩ cia ngari no imwana tũciĩraga atĩ maikare ngumu na rĩu magagĩcreate stress ĩno tũrarĩrĩria na ĩgacreate trauma so that ona akũra atuĩka kĩmwana kĩnene kana mũthuri maũndũ marĩa twemwĩkĩire ti mega. So nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ andũ acio na andũ a itũra rĩu ritũ ona kũrĩa gĩcagi Njoro nĩ makwĩroreire mũno. Asante sana. Nĩ wekaga nĩ kwarĩrĩria cia childhood trauma kana mũthingitho wa mwana mũnini tondũ ciũria iria nyingĩ ciĩragio ona kiumia kĩu kĩngĩ na iria ndĩrona haha gwa kahinda gaka no ciũria icio cia maũndũ marĩa ciana iragerera. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, good morning Njenga na ageni, good to see them again. Niĩ ndĩna mwana wakwa ndatwarire thukuru wa kahĩ ngĩmũtwara. I took him to a boarding school and then by the time I get home I find him there. This has been happening over and over. I'm so stressed, I don't know what to do. Could it be it's naughtiness ama ni kitu inafanyika shuleni? Ucio nĩ ũria wega na rĩu nĩwona mũciari ũcio ndarahota kuga. Arauga atĩ
ndenda one agitwara mwana thukuru kumucokia thukuru we agikinya muci akora mwana muci ni riu ri kwi maundu maingi na ndirari uguo tondu ndani ni ngirerete tumwana twa my brother na ngona maundu ni maya either muci gugakorwo gwi so comfortable mwana uyu atiririe muci iguaga iganire fiu ndara enda sausage ni kuria enda kira giothe kwenda ni arakiona muci ugacoka gugakorwo kwi micii njenga ciana itari ciauma nja no etene ni tweragwo tugacere tugekia atia no riu aciari ni mararega ni undu wa maugwati maria meku magutuma ciana ciaku gwa tata wao kwa mama wao magathi kuona maundu maria mena magigi kuu koguo riu ciana iria itamenyerete gukorwo ni ciumite kwao nja ringi ndathire boarding primary na no amuikia secondary boarding yo rimwe na ringi ndanaharirio wega uria boarding ikoragwo maundu ni maingi ni njugaga mundu arore gwake angikorwo gwaku gutiri tuge ta mawatho mwana ni athie boarding akora watho wa gukira 5 kana 4 acoka akora guku ni ngengere igwathaga no kuria muci we urari na wiyathi undu ungi ni gukorwo umite muci mwega ugacoka ugathie secondary boarding ugakora guku kuhana Gomora Sodom na Gomora mwana ni amakaga rio uraba utungana na mbuca exactly irio ucoke utungane na uria murakoma ringi urakomaga bedroom yaku wi ugacoka ugethamba na kabafu ugethambira kabafu gaku wiki na ni ngwenda aciari ndimere atiriri aria kwanja mathomithagie ciana ciao academy primary wa mutwara academy gutiri kindu itari ucoke Ngai ni arakurathima piu wega ucoke umuthingiririe makang'ang'ane na ciana ingi kuria public na kuria ndariona ciana icio cithiaga ukona mwana arathire araumire primary na 450 marks athie ringi national ti muharirie wega to no njuga maharirio wega to nginya mage guthii kuu nugetha mapambane no ni aharirio eru guku gucemania na mwana wa president no gucemania na mwana wa muthini Kangoya ura sponsor ni Equity kana ari angi koguo ugukorana nginya na mikora kuria mwana urakuona weta wina shati nyingi kana iratu njega kana thogithi nyingi kumukira ekuhituka nacio riu ciana imwe ni imakaga to no ukore mwana nginya ndari na mubuto mwana ndari na nguo no ni cirwo cio tondu na kuumuciri ndarahariirio nginya uhoro wa gwibanga ukiri na maundu maya maumirite mahuro umwe na gwitu maihurite cukuru uguo Kenya ino ni tutige gwitua reke ngwire let us not pretend anymore jenga ciana iria ndumagirwo hare hakwa ni nyingi muno na ndarora mathina maria me cukuru rimwe ni mamakagio ciana icio ikirwo ukikata utaona cha mtema kuni koguo ona mwana ucio akona the best thing ni kura ona nimekaga yundu ku cukuru undu uri ungi arimu nao gitu tutirakametengeria muno matuhe marks ungiingira cukuru ciothe makorwo maugite target mini grade ya mwaka uyu ni 9.0 mwana akona ara register 4 point something arimu ni makwiraga wagwa kina thukuru imwe ni kuhurwo na ni wega tumenye uguo ati amwe mahuragwo nugetha ma perform gukire ciana itari cia kuhurwo njenga reke ngwire tondu ringi kwa ndari ahurwo ruoka kuhurirwo cukuru guoyo ucio ni ndiwonete ni njenga na ni ngwenda ona arimu nao mamenye kuhura mwana is not the only way tondu ni ukuhura umuthi nyite ciana iria turacemania nacio university na kahenya ni oi wito taru tondu ni tuoyaga ciana cia thirikari niguo government sponsored umakaga muno kahenya mwana riria oka kuria ni athiria agikiumiriria maria mothe agereire secondary no ka university ni kwarema totally because university is universal koguo turagutara wi mundu mugima koguo ni mamenye mathina maria mwana mamwe omiriirie haria oka university aroka mwana ujagirwo ni kumutwara boarding ya wa miaka igana boarding ni uyu aruga atiriri good morning I was taken to a boarding school while in class 6 throughout I've not been at home I've been in boarding schools that trauma I have that trauma to date ona ndekeria thuri jwe ni agima maugaga nginya umuthi na njengeke o hau ri ni ndiraria ta ndi mwarimu wi mwarimu riu na ndiraria ndi boy child na ndiraria ta njoroge wa Kenya yeah so society ni kwenderwo ikare thi na rĩu ngo tũraria ũhoro wa mindful self compassion
twĩyũria atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ rĩ tũrabuata gĩthomo gĩkĩ iguo gĩkĩ atĩa. Ta rĩu ũngĩrora ona ngathĩti-inĩ thaa ici kana ona social media no kuona cukuru mwarimũ augĩte angĩkorwo mwana ndakarĩkia homework no mwaka agaikara nja wa gate ambe arĩkie homework. Angĩ harĩ cukuru ndĩronire na ndiũĩ kana nĩma ciana ciramba gũthiĩ cukuru 2 days in advance iguo mathiĩ makarĩkie homework atĩ anga magĩkaga assessment tondũ target nĩ C+ iguo mathiĩ kĩ university. Okorwo nĩ ũyũ ũratwarwo 6 years athiĩ boarding atĩ iguo akanyita marks 400. Rĩu ũrakora arimũ maingĩra staff room mararĩrĩria ũhoro wa target. Wathiĩ primary the same case. Ona mwathiĩ AGM ũraigua tũrarĩkia syllabus iguo ciana ici rĩ last year twarĩ na ciana 70% over 400. No mwaka ũyũ tũrenda 80% over 400. What is the problem with that? Thĩna wĩ hau. Rĩu tũrarora marks tũtirarora mwana. Tũtirenda kũmenya atĩrĩrĩ mwana ĩrĩa twĩtaga holistic education. Ũratwara mwana boarding atĩ iguo akanyita marks 400 athiĩ university. Arĩkia university anga atuĩke ndagĩtarĩ, atuĩka ndagĩtarĩ anga ake nyũmba njega, ahikanie mũtumia mwega, akorwo na ciana njega, ũmũbangĩire mĩaka 3 in advance. Kaĩ wĩ Ngai? Such that ũrona mwana ũyũ rĩ kĩrĩa arenda rĩ ona ndũra focus. Rĩngĩ mwana ũyũ rĩ wendi wake nĩ atuĩke comedian, we ũrenda atuĩke ndagĩtarĩ kana engineer kana pilot na ngoro yake ndĩrĩ hau. Ciana ici rĩ ti hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarerirwo even 90s ndũngĩkompia mwaka ona wa 2000 na mwana ũyũ. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ primary rĩ twendaga gũthiĩ boarding tondũ boarding yarĩ attractive. Nĩkĩ? Twĩ mũciĩ twakomaga ũrĩrĩ ta andũ atatũ. Boarding ũraigua ũkomaga ũrĩrĩ wĩ wika. Haya twĩ primary twatũmagĩra kanyitĩra ndiĩ kana no kanyitĩra karĩa ũhoragio ũguo na kĩara gakahora. Rĩu ũrerwo boarding mwathiĩ kwĩna thitima atĩ no mũthome nginya ũtukũ. Rĩu maũndũ macio rĩ na kwarĩ na bathi ya kũmũkua mũgathiĩ trip. Maũndũ macio nĩ very attractive kwĩ mwana wa primary. Thikũ ici rĩ maũndũ macio nĩ attractive. Rĩu ithuĩ gĩkeno gitũ kĩarĩ tũthiĩ boarding nĩguo twĩke atĩa tũkome ũrĩrĩ twĩ wika nĩguo ũkagũrĩrwo kĩratũ tondũ nĩ wathiĩ form 1 nona nĩguo ũkagũrĩrwo rĩngĩ bed sheet no rĩrĩ na mũrengeti waku wĩ wika. Nona rĩu boarding nĩ very attractive. Thaa ici rĩ na hĩndĩ ĩyo twathomaga rĩ nĩ ta yarĩ obvious. Wanyita marks njega ũgũthiĩ secondary, wauma secondary wanyita grade njega ũgũthiĩ university. No tarĩkĩtie university rĩ ona no one wĩra. Ithuĩ tũkĩrĩkia kĩgeranio tũtigarĩtie igeranio 2-3 university nĩ twarĩ na marũa ma gũthiĩ wĩra mũhuko. In fact twandĩkanagĩra address atĩ ũrathiĩ kũ warĩkia kĩgeranio kĩa mũico niĩ ndĩrathiĩ station ĩno na ĩno. Koguo ũtũũro ũcio warĩ straightforward hĩndĩ ĩyo. No maũndũ nĩ macenjetie. Niĩ ciana ciakwa ndingĩcitwara boarding. Ndĩracitwara boarding nĩkĩ? Na Ngai yaheire mwana ũyũ ndere njikare nake. Boarding ndĩramatwara meke atĩa boarding? Mwana wa mĩaka 6 rĩ of course no kũigua aciari angĩ makiuga atĩ rĩngĩ me busy atĩ rĩngĩ mawĩra mao matingĩreka ciana ici cithomere day school na ndũĩ. No ngakĩũria atĩrĩrĩ ona ndagĩtarĩ haha ngĩmũria profession yako ya doctorate rĩ na mwana waku rĩ nĩ kĩrĩkũ important? Akuga nĩ mwana. No hota kũigua ũkĩmwĩta nyina wa Charles arakare mũno arendetwo professor
arenda etwo muheshimiwa ndarenda gutuanio na mwana wake niwe very important gucinda title ino ya muheshimiwa mutukufu you know ni ujitete ithe wa Teddy njigua ngenete muno ya ru maundu maya ni muturenda twiyuria atiriri mwana o niki acoka ndarenda guikara boarding tondu boarding ya thikũ ici ti attractive ru ndiraiguanga kwina ndeka ithatu 1 2 3 ya haya waingira kirathi giki ri mwarimu aroka agakwira andu aya mena marks cia kuma 0 nginya 30 tutikwenda andu acio ugatuika traumatized ugatuika rejected tondu kila mundu arenderwo anyite marks 50 na guthie na iguru kana C+ na guthie na iguru ya okoro no ahetia gwika homework ni thina mwarimu aroka akoria imundu iciranyita less than 300 turenda mukage rucini rucini wa themwe na aria angi marikia mugaikara kirathi tondu ni turenda grade cithie na iguru ni turenda arutwo yothe manyite 400 ru mwana uyu already naturally tutiganaine ona ciara icio ungi cirora citiganaine ru urenda kiara giki kiguanane na giki mwana uyu already ti mundu ura grasp maundu na ihenya ru no amuhe pressure wamwira rucini themo korwo hau ati marivaisi ati igo magatuika anga wakiri na maprofesa agacoka akanjiriria guthoma agathoma raji mathiaga ndagika 30 igo macoke marivaisi you know marikie syllabus urarikia andu ndubundithie mundu kidogo akahota kwirikiria syllabus wamuhe the right foundation akarikia syllabus ya wika mwana uyu agacoka aria angi mainukari magaikara preps ati mathome nginya utuku makomage thainya cia utuku thita cia utuku na nature ni very clear utuku no wa mathaa 12 muthenya ni mathaa 12 no muri mweuria niki Ngai atarekire ukoragwo muthenya 24 muthenya muraihu utuku niki arutire wira thikũ 6 ya mugwanja akihuruka urenda kunjira ni kunoga nogete Ngai ni kunoga nogete so let the child relax fundithia mwana let it be a holistic learning tigana na oro wa grade na ndui I mean 400 C+ fundithia mwana uyu akorwo na character akorwo na integrity akorwo na undu ya such that ona hindi iria atuika ta mundu tawe njenga ona acamania na mundu hau nja aramba kurora mundu uyu akona u ni mundu ndarenda kuona mundu uyu ni firia u ni aregire guthoma u ni anyuire bangi na nikio rimwe no kuigua andu ringi makigoma makiuga ithu twanyitaga iri turenderwo turihwo nona tondu society ya mu program ri ati andu a 400 ri nio top 3 nio top you will get the best na no kumanina tondu na kiriria athii taru oka university kana athii high school agacemania na angi mahana take ambiririe kugwa mwana ucio akona thina munene muno ambageria kuria kai kari kuhererwo ndaherirwo marks kai kadakigire no mwarimu ndakoragwo na ni nyendaga ona ni rimwe kuheana rugano rwakwa njenganie ngithii high school ndari mwana wa theri ni ndio yuhoro wa kuona B andu no ndaumire thukuru yo na B ena week B ona ko ndathire university no mathina maria ndagereire miaka ina cukuru ucio ndihithaga mwarimu niyo hindi ngeranjitirire itu acio ndirari kuo ndari na mathina makwa maingi muno mau ukwendaga kunjuria ma childhood trauma nona ni twendaga guthi cukuru icio cikiri na thitima ciena ki imwe no trauma gwi ciana to taru urathi ugakora gwitu kwari ukire witeithie wathi wakora cukuru ina mabango ndaigua ngengere ni ikahurithia ngoro pio no menda iguaga ciothe iria hurirwo wa form 4 iria hurirwo tondu cia huragwo na irathi umeni ndia komaga ringi ucoke undu ari gitanda kia iguru
na ithuĩ twakomaga thĩ rungu wa mũko wa kĩrĩa wa gĩtanda kĩa mamu na airĩtu makomaga hau anake nao kũrĩa ndona ũcoke ũndware gĩtanda ta kĩu ũcoke ũnjĩre gũkũ ũngĩthuguma nĩ ũkuona rĩu guoya anake koguo na nĩ ũgũthiĩ niĩ ndathugumaga thukuru no mũciĩ ndiathugumaga rĩu maũndũ mau rĩ nĩ guoya ndĩrenda wone na bullying ndĩrenda wone ũgacoka ũgakorwo he maũndũ wathiĩ wacemania na ciana cia itonga piũ gwitũ mokaga nginya na maburi rĩu we ona nĩ ũkwenda kwaria mĩaka ĩna njengani gũtirĩ mũndũ nderire nyumĩte kĩandũ tu ndĩrenda ũnyite ũguo na mũirĩtu ũrĩa woĩ nake ndangĩaria kũu nĩ kũndũ ũtangĩaria ũhoro wakuo kwarĩ airĩtu aigana rĩu manjũĩ ũmwe twathoma nake primary ĩmwe nake ndarenda kũgweta tũmaikaraga macengo okorwo nake nĩ ũyũ ũngĩ nyina amwĩra ndũkanagwete ũhoro wa wambũi kũu cukuru nĩwaigua ndũkanauge ona hanini maikaraga kĩandũ tu tondũ ti kũndũ kwega ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ni njenga ndĩ kũu ndarotaga andũ nĩ moragirwo tondũ kĩandũ tu nĩguo gwatũraga andũ nĩ moragirwo andũ nĩ makuirwo nĩ makari marandiroba rĩu koguo nĩ ngwenda njĩre mũciari atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga gwaku mũciĩ kana itũra rĩrĩa mũkoragwo mwana waku amakuaga thukuru nĩ angenagia mũno ũyũ nĩ my friend na colleague na nĩ maciana ciake ndatwarĩte boarding and they are well behaved very good children na nĩ tondũ we augire atĩ ũguo arauga akiuga mwana waku nĩ waheo nĩ Ngai nĩwonaga kũrĩa aciari maugaga matiũĩ ciana ciao mũngĩona mũciari mwana wake atangĩmwĩra ũndũ we nĩ ndiũkwĩta mũciari wa aina gani tondũ mwana waku ona angĩneneha inyuĩ rĩngĩ aciari rĩrĩa makĩrĩ o muoyo ndonaga nĩ ũrahota kwĩra mamu wanyu ũndũ na akĩaga kwĩra ũndũ because hena closeness ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ tũrehagĩrwo ciana counseling tũtikuga matikarehwo nĩ marehwo tondũ aciari aya nao mekuo thaa ici na ciana ici nĩ aya maroka tũrauga mena mathĩna ma kũrera koguo no maroka ona tũkamathomithĩria ha tarĩu kũrĩa gwitũ Thĩka gũtirĩ mwana tuonaga njenga wĩtĩkĩka na ũrege ũtarehete mũciari hau na kana mũciari nja wa bũrũri tũmwĩkĩraga video call no nginyagia mũkorwo mũkĩaria na ũndũ na nũgetha ũmwĩre onawe mũciari rĩ ũyũ nĩguo thĩna wa ũyũ nĩguo thĩna waku tondũ na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ mũciari tũrarĩ nake handũ ira ndatwarire kĩmwana gĩake rehab na nĩ ndamenyaga rehab ũyũ nĩ ekũrorwo wega ĩtagwo Nairobi KI harĩa Zimmerman no nĩ ndamũtwarire koguo nĩ araregaga gũthiĩ na kĩ nĩ kũigua tanogire atwarĩte mwana rehab maita maingĩ mũno ndĩramwĩrire nĩ tũgũthiĩ ona itarĩ na hinya ira ndĩraigua ndĩ na hinya tũrathi kuo twakinya kuo kĩmwana nĩ kĩramwĩrĩte kama utakuja Dr. Susan basi akuje ndathi kuo twaikara thĩ rĩ mamu wao no aramenyire harĩa ahĩtagĩria harĩa thĩna ũrĩ no nyita na kĩmwana tondũ rĩu kĩ handũ hega kũu nĩ mararorwo wega rĩ kĩrĩa yaria nyina araigua tondũ arambĩrĩria gũtheka araigua nginya kĩmwana kumbe nĩ kĩreciria ũrĩa kĩngĩgĩa na mũciĩ no anyita no rĩu tondũ ndĩ haha rĩ you are making everything ĩkorwo easy nĩguo twĩkaga counseling aciari amwe mokaga kũrĩa makamaka atĩ mwana wakwa njiciragia ũguo yani nĩ anyonaga hana simba ũguo nĩguo anyonaga no mũciari ndarĩ eciria koguo na nĩ waria ciugo njega ciana iria cina thĩna njenga-rĩ mũno kũrĩa gwitũ rĩ cia thĩni nĩ nini cia thĩni ciũkaga ikĩenda fees no mathĩna maya mangĩ ciana nĩ tawe nani na njenga orore ithuĩ nĩ ithuĩ tũratwara ciana academy no rĩ na nĩ njega tondũ we have invested cukuru ici rĩ ciĩna mũtaratara mwega ici private school no ũrathiĩ ũgakora ona ranji ĩrĩa mararĩa na tea break ĩrĩa mararĩa nĩ standard njega tondũ nĩguo tũrenda tarĩu ona no kuona ciakwa cithomagĩra urafiki Karovana harĩa Kawasukari kwĩ mwarimũ mwega mũno Emma na teacher Monica no gũkora ciana ici ona rĩmwe nĩ cirarega irio iria tũraruga mũciĩ tondũ kĩrĩa ararĩa kũrĩa nĩ high level nona na nĩguo tũrenda okay okorwo nĩ kĩndũ ta nĩ tuge ona washroom cioro iria mathiaga nĩ cioro njega mũno no gũkora ciĩkĩrĩtwo nginya tũmaũndũ tũngĩ tũhũthagia nona kĩndũ ta tissue ciĩna tissue icio no ũrona mwana ũyũ na mwarimũ rĩ mararia marakenanĩra mũno rĩmwe nĩ ũkuona ona hĩndĩ ya cukuru kwahingwo ciana cirathiĩ cukuru kana gũcerera mwarimũ koguo attachment ya mwana na mwarimũ rĩ nĩ very strong
arĩkia kuma standard 8 athiĩ secondary ũkoragwo tarĩ culture shock. Kũu kwanza mwarimũ aramwĩra kwanza inyuĩ mumĩte academy, inyuĩ mumĩte private, mumenye gũkũ ti private, gũkũ ti kũrĩa tũrĩ mũhuhaga. Nona already no wa disorient mwana ũyũ tondũ ndũrenda kũmuoya tarĩ your daughter kana your son. Makio na arimũ aya secondary mena ciana academy. Rĩu ndũrenda kũmũtreat, rĩu ũrenda kũmwĩra ta rĩu nĩwoka boot camp. No boot camp. Gũkũ nĩ boot camp. Gũkũ nĩ kijeshi. Atĩ tũrenda kũ-make men out of you or women out of you. Which is very wrong. Ndũreke mwana akũre ũrĩa Ngai amũrerete. Form. Rĩu coku ĩyo rĩ ĩka disorient mwana ũyũ. Mwana ũyũ tũrero haha aracoka gũcoka mũciĩ rĩ. Rĩngĩ arĩ na very close relation na arimũ wake a primary. Oka akora mwarimũ wa secondary. Na rĩngĩ mwarimũ Gabethi wa kuma kambũ-inĩ arakĩona harĩa. Oka disorient mwana ũyũ. Oka mu self esteem. Ũkamĩrehe thĩ mũno. Kũrĩa primary rĩngĩ arakoragwo top 10. Gũkũ kamwĩra gũkũ nĩ national school. Gũkũ nĩ national school na nĩ njũĩ inyuĩ rĩngĩ mũrateithagio marks. Nona rĩu ũkanjĩrĩria kũmũnina, kũmũhũra mbara ya heho, akanjĩrĩria kũru self esteem. Kana karakoragwo very bright primary agacoka thĩ. We instead ya gwĩka atĩ kũmũteithĩrĩria rĩ ukauga nona kũrĩa nĩ gũ spoon o mwa spoon nago. You know, spoon feeding ndio ũrĩa ũngĩmĩta na Gĩkũyũ. Mũtiabundithagio ta arĩa mastragũraga public. Rĩu no anjĩrĩria kũmuonia ona gĩthomo kĩrĩa athomaga primary rĩ harĩ kaũndũ hatahĩte. Na rĩngĩ nĩ ma kana rĩngĩ ti ma. No nona we ndũrenderwo ũmũcokie kũrĩa umire tondũ kũrĩa umire rĩ kũrĩa umĩte rĩ nĩ mũndũ ũĩkaine is a good boy, is a performer, nĩ mwana ũĩ gũthoma. No ũramũcokia gĩtina piũ, gĩtina. Rĩu mwana ũyũ agatuĩka very disoriented, magatuĩka ona suicidal, ũkona mwana nĩ acenjirie. Ona rĩngĩ oka gwaku mũciĩ ũrona ai kĩmwana gĩkĩ rĩ hapana ũyũ ti mwana ũrĩa tũĩ standard 8. Ndarenda open up, you know. Ndarenda socialize ona we mũciari nĩ akirire mũkamũtwara kwa counseling ũkarigwo karĩ kĩ gĩathire na mbere. Rĩu mwana ũyũ in the process nĩguo akũhota gwĩka atĩa gũtemptwo agathiĩ drugs-inĩ. Kanjia kuga rĩu nĩ kĩ cukuru ici, you know, na nĩ ithuĩ tũra-destroy njiaro citũ. We are the problem. Mũthĩ ndĩrenda tũcokie ciũria nyingĩ o ũrĩa tũngĩhota tondũ ciĩkuo nyingĩ mũno mũno. Warauga hai Kimũrĩ, my question is lack of admitting mistakes a sense of depression? Akauga cause I have a nephew who is very argumentative. Though when I got married in the family he had a history of rejection in his childhood and he lost his father years ago. Korea, what should we do with him? Because sometimes he argues for nothing. No cio nĩ amenya. Nĩ kĩndũ twĩtaga denial. Denial nĩ kũrega wĩna thĩna. Na andũ acio ndigwĩciria kwĩ family gũtarĩ. Andũ arĩa gũtirĩ kĩndũ ũngĩmwĩra ambe etĩkĩre. Ekwamba aregane nakĩo. Ũmenye mũndũ ũcio kaingĩ ona nĩonaga thĩna. Tondũ na no ũmwĩre hĩ njeka thikũ ici nĩ ndĩrona ũhĩnjĩte mũno. Nĩ ndĩrona ũkamba ũkarega ona maragia ũru mũno by the way. Hĩ njeka ũrenda noreta ng'ombe gathĩnjwo ndwarwo ithĩnjĩro. You know, they talk bad. Na nĩma andũ aya makoragwo na maũndũ marahitha. Nikĩo tũmĩtaga it's a defense mechanism. Njenga reke ngĩkwĩre andũ arĩa tugaga nĩ real ĩ mũndũ wa ma. Wonaga ndagĩaga na hinya kwaria kĩrĩa mũrarĩrĩria. Tarũ njuke ngũrie ũhana atĩa ũkuona wa furu we no gũtherera. No andũ aingĩ wonaga anjũri ũguo nĩkĩ kanyona hana atĩa. Mũndũ wothe ũkagĩra kwamba kũrũa amba we ũria atĩrĩrĩ mũrerere wake rĩ hihi aciari maingĩraga nyũmba monete mahĩtia. Hihi arimũ no mahĩtia monaga.
hihi aciari no mahitia tondu umenyaga hingo ciothe maroko kunjira thina maroko kunjira ni hite ukagĩa na kĩũndũ gĩa kũrũgaga kwĩ defend andũ arĩa angĩ nĩ gathĩna kau tauga ka rejection na ndĩrenda ũrore andũ aingĩ arĩa makũraga na problems ma kuona ta mamenetwo ndĩrenda ũrore andũ arĩa makoragwo gũkũ street-inĩ ndĩrenda ũrore andũ arĩa makoragwo nyũmba cia ibango ta icio cia kĩbĩra kĩa andũ tumathare no ũngĩona na mĩario yao rĩ mĩario wao kaingĩ yonekaga nĩ ta mĩario ya andũ maregetwo koguo kaingĩ makoragwo meharĩirie haro koguo ũyũ angĩteithio rĩ ona no muone nĩ mũndũ rĩrĩa eiki ethikagĩra mũno tondu o ũguo arathi angiuaga na andũ aingĩ itoguo maramweherera na noguo kamũtũrĩre gake kana kabũrũri gake karakundera mũndũ ũcio nĩ eheragĩrwo nĩ andũ mũno tondu andũ moragia nĩkĩ ũyũ tũgwĩciragia no kwaria tũraria mĩario no irumi tũraria nĩ aririe kĩũndũ gĩtaraingĩrana rĩu makamweherera atigagwo iki kana kĩrĩa mũndũ ahota gũkorwo na ũru mũingĩ ngoro-inĩ anger, a lot of anger. The other thing, ona andũ ta ithuĩ tũtiĩtĩkagĩra mũndũ ta niĩ. Before I say yes, kana ndĩkanie nawe, nĩ tũgũikara. So, no ũrĩa niĩ ngũrora ũhoro ũyũ rĩ, from a different perspective. Is it a sister or... Oh, arauga atĩ... nephew. Oh, nĩ nephew. Wende tũraria ũhoro wa mindful self-compassion rĩ, tũtiendaga gũ-focus kũrĩ andũ angĩ. Twendaga gwĩ-focus ithuĩ. Na rĩu tondũ wĩ position we nĩ ũrona ũrĩa na mahĩtia. In mindful self-compassion, tũtiroraga ũguo. Atĩ ũrĩa nĩ na mahĩtia. Wendeirwo wĩrore we. We mwenyewe. Wanjie nawe. Rĩngĩ ũũ nephew wake rĩ, no akorwo on the right. Hiyo ni possibility no ndirauga ni right so agikorwo ni arona no amũteithie ri mũndũ ta ũyũ rĩngĩ ũngĩmũhe leadership position akorwo no ũratongoria ũndũ angĩkorwo ni home gathering ri ta mũtue organizer wa meeting angĩkorwo harĩ kaũndũ karendekana karutwo ri na ni serious ri ta mũhe tondu aragiu tondu rĩngĩ nĩ mũramũ isolate tondu mũtirenda gũthikĩrĩria ũrĩa arauga mũraciumu ndarĩ na point angĩshare kana rĩngĩ ũrĩa arauga ti important na rĩmwe nĩ ũkora matũũra-inĩ maitũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai rĩ rĩngĩ ena tũindo na andũ ĩrĩ andũ aingĩ nĩwe mathikagĩrĩria bakaga gũthikĩrĩria mũthĩni atĩ tondũ ndarĩ na kĩrĩ no ũrĩa ũyũ arauga nĩguo ũngĩteithia bũrũri kana nĩguo ũngĩteithia itũũra rĩu kana mũciĩ ũcio rĩu nĩ agĩrĩirwo rĩngĩ mamũhe time magerie kũrora nĩkĩ aragi ũguo in a positive way ti atĩ nĩ mũndũ arenda kũ-reject maũndũ marĩa mũrabanga ndarenda gũthikĩrĩria rĩngĩ harĩ kaũndũ inyuĩ mũtarĩ mwamũhe kamweke ĩguo express himself kana herself muone kana no ateithie because ĩno nĩ skill ĩno nĩ potential mũndũ ũragiu mũno rĩ nĩ potential tondũ ũcio nĩ ta wakiri no atuĩke wakiri mwega mũno na mũteti wa bata koguo nendeirwo ikare thĩ mone kana no mamũhe time understand yanga kana kũrĩa umĩte by giving him responsibility iria atakwagiu tondũ rĩu nĩ aheo nĩwe ndereba twarithia ngari ĩyo no mwamũtua ikanga akwanjĩrĩria kuga aca ngari ĩno ndĩratwarithio wega mũtue ni ndereba arabu muone ũrĩa gwĩka atĩ arabu ũndũ ũngĩ njenga rĩ mĩciĩ mĩingĩ andũ matiaranagĩria nona kĩndũ twĩtaga communication kũingĩ nĩ kwĩrwo no titwĩrane titwaranĩrie titũthikanĩrĩrie na njugaga skill ĩmwe njega mũno ya kwaranĩria nĩ gũthikĩrĩria mũndũ ta nĩ ũkarora kaingĩ wone ona kaingĩ mũndũ ndathikagĩrĩrio rĩngĩ ũrathi kwĩra mũciari waku tũkahingũra hĩndĩ na ũtarĩkĩtie nĩ njũĩ na rĩngĩ ũkwendaga kũmwĩra ndirĩ na tũramu ndirĩ na kĩ wahota kũrora nacio ciana
tondu ciũĩ ciĩtwo nĩ aciari hingo ciothe nĩ gũkũmwo na kũhũrwo. Koguo ona mwero hwainĩ nĩ ndĩrenda tũcemanie ũkona andũ acio nĩ morire. Na nĩ ngwenda gũcokia thutha hanini tondu tũtigate andũ acio. Ũhoro wa childhood trauma kana ituanda iria andũ mageraga marĩ anini nĩ ciũkaga ikaurumũka wĩ mũnene. No ũcio nĩ ũndũ ndĩyoneire niĩ tondu niĩ nĩ ta njikarĩte thĩ ici ciothe ngaikara kũrĩa kwarĩ kwega mũthee arĩkia kũrwara twaingĩra kũrĩa kũrukuru wacoka wagĩũka level ya stability na level ĩno ya stability ndiokire ũguo njenga nĩ ũkaga na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ wemenya ma andũ aingĩ njenga matikoragwo meũĩ na nĩkĩo wonaga mũndũ agĩtuĩka defensive tondu ndeyo uramwĩra kĩũndũ no ũngĩmwĩra tamba wĩthikĩrĩrie ũguo Kahenya arauga tamba wĩthikĩrĩrie hanini nĩkĩ waigua ndauga gĩa gũtũma wĩigue kũrakara wĩigua nĩwe wamũria tondu rĩmwe nĩ wona nĩ acamũka nĩ acenjia ũkamwĩra tamba ũhorere hanini tarĩ njĩra mũndũ abo breathe in naturally breathing in and out nĩkĩ waigua ndauga gĩatũma wĩigue kũrakara ũguo na kũhiũkĩrwo ũkaigua wagweta kĩna ta njĩra kĩũndũ kĩu gĩa kũririkania kĩ aririkania we kwanja we ta kũrora ũrĩa ũranjarĩria ndona hana my sister ũngĩ hau ũguo ndũngĩ ũtaiguaga akũthaga ikobi ĩyo nĩyo tũmĩtaga wĩra witũ transference atĩ ũyũ akuona ta mũndũ ũngĩ koguo aragũtreat ta ũ no niĩ ndirĩ ũcio niĩ nĩ niĩ we ta rĩu ũrĩa watwĩrĩte atĩ rĩu nĩ ahikirio nĩ mũthuri wakuithĩtie nĩ wanyita tondu mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ arahona na akauma harĩa ngwatanĩro ĩrĩa makoragwo na mũtumia wake ũcio wahurũkire koguo niĩ arandora ara expect niĩ thiĩ nduge ta ũrĩa njarĩ orĩrĩ ta ũrĩa ngahingaga nyũmba kana maũndũ marĩa mangĩ ta ũrĩa na nĩkĩo tugaga mĩaka 2 mũgĩthiĩ therapy kana 3 ndũkambe kũgĩa na any relationship na mũndũ ũngĩ njenga nĩgetha wambe oho ithe nduonaga na arĩa maumaga kĩ relationship nĩ kĩagũa agateng'era akaingĩra nĩ ikaraga ndaikaraga no ko nĩ megũikarania kũu nĩ marũe piũ koguo nĩ ngwenda kuga ituanda njenga nĩ itumaga andũ macenjie mũno atĩ mũndũ nĩ mũgima ũrĩa cirĩ ona kũreba gũkũ wonaga andũ makĩreba ira ndĩrarĩirie family icio cia irokĩte kuona ciana ciao kũrĩa Nairobi kia na ndĩrakena mũno nĩ gũkora Nairobi kĩyo ĩzimamanĩro ya nginya atumia akũrũ ndĩraigua ngenete mũno na agathara njĩra ndĩmũgeithie agatha ndakũgeithia mũno we wĩ mũtumia ũngĩra atumia marakorwo mena mathĩna kũrĩa mũciĩ no mathiĩ keheri-inĩ mahane tawe koguo ndĩrathire ndĩrera family andũ aya mwaruta mbeca nyingĩ mũno moke rehab-inĩ magĩcoka mũciĩ nĩ inyuĩ mũracokia macohi-inĩ na mũkũmacokia na njĩra ĩrĩkũ njenga nikio ndĩrakwĩra tũthondeke mĩciĩ itũ wonaga atĩ angĩkorwo kĩmwana nĩ kĩranjiaga mbeca rĩ rĩu githĩ ndauma rehab mĩeri yake 3 kana 4 kana 6 aingĩra nyũmba rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtacenjetie ũguo Kahenya ĩkugaga koguo oka rĩ tũkahitha kĩ ibeti citũ tũkambĩrĩria kũhinga na tũkambĩrĩria nginya kũmũririkania koguo akona atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩraikarire rehab na nĩguo ndĩrecirĩtie ngeretie nginya andũ aya kũmĩrĩria gũikara kũu mũkamũcokia mũndũ kũu na gũtũra mũcokagĩrĩra mũndũ family nyingĩ nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa communication rĩ aingĩ njenga ona rĩrĩa macemania maragia ũrĩa wanjikire gũtirĩ hindi tũngĩtũrana kũrĩa ati we nĩ ũrona kĩrema gĩkĩ nĩwe wanũmire kwanja nĩ ndirikanaga wahũraga mũno rĩu ũrĩonaga andũ agima thĩinĩ wa mũciĩ matiraiguana ũrigagwo nĩkĩ marutanĩtie nakũ na kũrĩa thutha okorwo nao nĩ aciari rĩmwe nĩ parenting rĩngĩ tũkĩrerwo nawe njenga mami agakorwo nĩ akwendaga kũngĩra agakuo kega nĩ njenga mbere tũirio twa mbere tũnyama twahĩa atĩa gatacama ithuĩ tũrorete atĩa kĩrĩa create gatagatĩ ga ithuĩ nĩ rũmena na twakũra andũ marĩrigagwo niĩ ndiceraga kwa njenga no nĩ njeraga kwa ng'ania na nĩ brother na sister thakame ĩno no wahandire rũmena rũu nĩ mũciari koguo kwĩ maũndũ maingĩ na warimũ nĩ waigua nĩ magwetwo mũno na ndikwenda kuongerera mũno ũhoro wa arimũ tondũ ndarĩ mwarimũ wa high school onake atanathiĩ university akĩrĩ mwarimũ wa high school na niĩ nĩ twareganaga na arimũ mũno ndameraga ni mũtigwĩta ciana icio mũciĩ ũrĩa mũcirumia ũguo mũracirumia niĩ ngĩyonagĩra
mwana wene wanyita ona uciarite kwanja it's even worse tondu no imagine kono ni mwana waku urahuru kiundu kiu na amwe ni moe ni mathukitie ciana ciene na ni nyenda akwira arimu na arimu ni ngwenda ndimwire tu na ni ndimwendete tondu ndi mwarimu umenye watho wa 2001 revised 2010 anga na 2022 uhoro wa rights cia mwana majenga kuhura mwana wene tondu nduri na riri nduri na mawigwi ma wendo nake ni ukumuthukia na njiraga mwarimu atua kuhurwa angĩigua nĩ ambĩrĩria kũhũma ta nĩ atige kũhũrana tondũ rĩu ti mwana ũcio ũgũkorwo ũkĩhũra ũgũkorwo we ũkĩhũra itha mũthuri waku ũkĩhũra njui mehia mao kana mehia ma atongoria aitũ no mwana ũyũ nĩ displacement object ya mwarimũ koguo arimũ nĩ mamenye watho ũrĩ oho na aciari ao nao moĩ mawatho njenga kengwĩre kwĩ arimũ matarĩ wĩra thaa ici na niĩ ona ndathi rĩrĩa thiaga kũheana guidance and counseling in schools nĩ ndĩramera na ningenagio ni arimu aria moereirie uhoro wa guidance and counseling seriously tondu makiri kuo ndimeraga mwana uyu ri no etiwo murerete ni oka guku cukuru gwaku mwana uyu no na kasoro here and there muciari uria wake ri niwe wagereirwo ni kumwira murigo uyu wa kurira niwa na ru tukamera mahuthie murigo uyu aciari nao ngamera makoro matari mean tuti atugaga thirikari taru metereire mandikirwo counselors ni thirikari ndigukuhenia ni hinya njenga agikorwo thirikari yo yenyewe ndiri irandika makanjura ma kuigana makanjura ma kuigana na riu marathi manyihite tondu ona ngiuma handirathi kuona CEO wa body to ya counselors haha uguo Ministry of Health ndirathi kumuona ni tondu gutiri mutarani ukwambiriria gwika kuruta wira guku Kenya atari na license tondu ru nao maingihite tugoka haha tukaria ona mathara mundu othe ni kanjura na oramenya mbeca iria mamarihagia tondu aciari nao matio ya kero aha ri ugutiga package ya 50 ni maneanaga ona marriage and family ni uigua andu marerwo na tondu ni murenda muiguane mugathi mukahenio ni andu koguo ni turenda thukuru cimenye atiriri na aciari matige gutinda magiciria horo wa thirikari saidia da mahurithirie mathabu last time ngikwira ta imagine thukuru ina ciana 3,000 ta muciari ni arute igana rimwe mandika professional counselors aigana na thini wa cukuru iyo nugetha ciana ici tigage gutumwo njenga mangitumwo gwakwa meragwo no coke na report na niguo kwagiriire session cigana 5 no mwandikire follow up na ningenaga ni tondu ciana iria makirehaga ni ciagiraga no ni njiguaga ruo njenga ngona mwana uyu ri iringi githoma ri we eja wiki cigana ikorwo ku thiini otoria mwana arwaraga ri akaneo nasi ri na clinical officer wi thukuru ri ku no gukorwo na counselor atari undu ngeraruta wira wake good tondu kurwara meciria na kurwara mwiri ni kindu giki kimwe na ciana ici iri ona ni mwarimu uri kuyu nikio ngwiraga arimu aria mekaga wega ningenaga na ngamagwita ta Mrs. Kiro our Lady of Fatima ucio nie njugaga mwathani amurathime muno tondu na ndaheago ciana cia marks ciriguru ayo marks nginya 100 mere ma 30 no ni acithondekaga ikagira na ikamenya ati ingiona thina ta imagine ni ciaga rimwe kwira arimu na aciari no iniguthi mwire niki na ni principal na no ria twetigirite ma principal koguo ni ngwenda njuge njenga aciari aria maranjirorera umenye mwana ni waku na inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtwarĩra macukuru idea na strategy cia gũteithia ciana cianyu mũtigaikare hau mwĩcirĩtie atĩ tondu mwarimu ria aragwetia igana 200 ukuga niwe arekira muko no tha ici haria ciana citu ikinyite no horo wa horo mwe maraona we fashion njenga tareke ngwire nu nugetha aciari matigaikare ha magiciragia atiriri ati ciana ici rĩu ni mehia ati mugathia gucingurira kirikaniro magaciraga ati atharia aici oragani no nyita aya marauga no ukauga mami told me she wouldn't like to see me pregnant mami aranjirire agaria anjigwo go no god pregnant tondu nake angeire mwana kogo niere I would rather have fun with another girl the boys also have been told we uge mwana guku umenye ndigikorera na ndere no nyita ndirona uria turarera ciana ici turamarera uria twarerirwo we no wamenyaga werwo ona he undu weragwo ni mami wanyu taru ni ngithi university my mother ngani uri onire ati gaka gakwari ndigakinya form 4 ari angi ni magire ciana tene koguo ni ndonage na guoya no ni ararigurie kunjira no hindi ndiamenyire ona ndamakire muno acire wambui tagaruruka ngirora uguo kireke ngwire ndaina thutha munene gukira ucio waku riu ni ndathire njengo na ndathire university ndiendaga mundu wi thutha wakwa
kumbe na waya mareciria nĩ mũirũtu kwĩhũga Ndukwenda ndorona tondu nderwo uria mukuru anjira ni ndarigwo anjira uguo ni thaa ici takire mwana waku uguo kurigwo kamamia menete ati niki aroria mwiri wakwa ciana ici imwe urona ikiingira maundu maya mahuro mwe ma depression mamwe ni ithu tumeraga jenga mwana uyu ni wamugurira sausage ni wamugurira citagwo atia pizza nona indo ciothe cia kunoria koguo ri mwana atuika kabumbum athie thukuru ni kabumbum kindu kundu guo koguo athie cukuru ri na tumwe tuhinjite uguo twambagia gwika atia ku make fun itagwo body shaming riu mekwambia kugutha mwana uyu kumugutha nona nginya kamwiri no riu muciari ri nginya kiri urahe mwana waku reke ngwire we ni wewe na muhuko we ni wewe na mbeca tondu tugaga uyu no kuri araria irio icio no uragura ti muciari na ni tukwenda twicirie nginya uhoro wa miririre itu tondu na kuria kuriagwo ni ciana cukari muno irio ciothe ci cukari ciana icio ni gia muno na thina wa meciria na anxiety tondu cukari uri urathie uhurireirie mwiri-ini noguo naguo ngoro irahura noguo naguo githii kireka atia kirenda kuruta wira noguo nacio hakiri gia na wira mwingi wa kuruta hendeke mwe ndenda tuikirie tugicoka he ciuria haha uyu arauga akauga muthuri ucio ni aracira wega muno please ta munjuririe muthuri wakwa tutigana nake rucini mundu mukenu muno agicoka hwaini ena mood ona ndarenda kunjariria what could be the problem ugakauga hi Jenga I have a lot of anger issues and have depression phases. Sometimes I'm happy, then it comes at time I'm really suicidal and najaribu kujua. Then it's either I survive or I die. And I have survived all my attempts. Wow. Akauga, then after hapo I become happy again. Aletwa Ruth, alatwa kuma Kiambu. Oginake akauga, hi Jenga, my mom hates me a lot because my father takes me to school. She always argues with my father. Munisaidie, mami anani hate sana. Adi hapendi kusikia kitu inanihusu. Alauga, please nisaidie. Nyina ndarenda kuigua undu wothe umukonie. Ici ni cio ciuria. Ni ciuria twina cio. Ndugite kana ni muiritu ka no ici ni cio ciuria iria twina cio ciuria ni nyingi muno tucokia narua oria tungihota no akaira tukinyete hau twikirie coke kahinda gatari konene.
hariri muthuti Kenya ha mutumia urauga umutare tondu muthuri we matigana nake rucini mwega muno na muthuri agicoka hwaini ona ndenda kumwariria koria gwika atia. Thengio bwana Njenga na uria ngugite hau ni ngucokia kiuria giki ta muthuri na nie ndire family therapist na kuga uguo ati ndire family therapist kuga ati uria ngwaria no igi no guteithie. One ni gwenda kumcongratulate tondu arauga muthuri umaga mukenu ti athuri aingi maumaga kwao mesi maria kenu koguo ni ambe hurire ruhi ni gukenia muthuri uyu ati arauma akenete akiumagara aumagara akenete. Ona Bible yugaga mundu uria treat wega ukiuma kum ugacokia ngatho ukiumagara. Koguo nekete undu mwega muno na atumia othe mangihota gwika uguo bururi ungikorwo wi mwega muno ati muthuri arauma akenete ati ona ungikorwo aratwarithia ngari Thika Road ukona muthuri ucio niki arathia agithekaga wika ngari-ini no ni gikeno kiria mutumia amuhete tondu ringi mutumia obviously arakiona agithie rucini ri ni kuga ni okirire amurugira ringi gacai na ringi tutuma hau uguo amuhariria amwethera gacati karia kega amuthondekera neo ucio niguo toro turenda ti ati muthuri okirage rucini arenda kura mucii gwake piu ni thina uri na nikio rona ringi ona athuri angiri marandire kuinuka ni ahinga office kana biashara thaa 11 no ni araigua guoya guthie mucii tondu arathi gukora mutumia ungi hau moru piu norona. Koguo ukona akinya na hau uguo Thika Road ri akamba kuhura kona kiasi igua be athia camanie na andu angi hau uguo makenanire riu agikinya mucii ringi ni thaa thita cio tuko thaa 7 no uyu wake ri onoka hindi no aroka murakaru ri thina tiwe mutumia uyu asa thina wina kuria uma na no ngiona inuka gwaku umenyete na arainuka gwaku tondu we wi mundu wa thayo ni arenda guka iguo ngoro yake horere akene koguo mutumia uyu ni mutumia wa bata koguo ringi mwira ta muthuri ungi kana muthuri ni ati oka maikara thiri mutuke muhe ringi gacai kau kahua kau tutuma ke hindi ria relax ri tageria kwaria tari igukuga ni kuhunga mundu kana kiria geria kumuria muthenya waku ukuanaga atia umuthe mucamaniria atia guthiria atia in the process no hote ku identify niki giki kiratuma muthuri wake oke arakarite no one thing ni ndamuhetik na no ahote gwika uguo turauga muthuri wake oka hwaini ri anaria ni uria mwaragia tondu ti athuri aingi mainukaga hwaini koguo ha ni plus na in the process we no ungihota kumuteithia mutumia uyu we no ungihota guteithia muthuri uyu tondu already ni onekanite no amuteithie angikorwo ni arauma rucini mukenu ri koguo no amuteithie sai that ona yuka hwaini ri aka open up akauga no mothe tucamanirie na andu tondu andu no mwaka makuhe stress na no mwaka wa accept tondu uria andu angi maragutreat na kuujari ti uria maragutreat gwaku koguo na ithu athuri no mwaka tumenye andu aria menjari ti aria me mucii no ka accept ku manage stress iyo tondu no guthii ucamanie barabara na kimundu gigwite kiugo kingi aguikie kiugo aguthinike kiugo no ngikorwo tari very strong muthenya ucio waku no uthuke piu sadati ono gikinya gwaku mucii ri maundu maria ngoro iria ndiri irathera
kana rĩngĩ ona boss waku agwĩte kĩũndũ kĩngĩ na omenyerete wĩ king waku wĩ mũthamaki no oka wĩra-inĩ akwĩra njenga ũroka atĩa gũkũ nĩkĩ ũreciria gũkũ andũ menda ũroka ũguo buke akagũcokia thĩ biũ mũthenya waku ũgathũka so that ũgĩkinyaga waku hwaĩ-inĩ rĩ mũtumia akona ũyũ he kaũndũ rĩu nĩ marie understand the cause iguo ahote kũmũteithia kũmanage maũndũ maya maratũma kĩmudi gĩkĩ gĩthũke na in the process no gũteithia mũthuri waku nake amenye ũrĩa angĩhota kũmanage maũndũ macio okorwo nĩ ta ndereba wa ngari tuge ta matatũ no cemanirie na athii mũthemba angĩkorwo nĩ ĩkuaga andũ 14 rĩ ndũmenye cio nĩ andũ 14 tofauti no na nĩ trip nyingĩ rĩu angĩthiĩ trip ta 10 rĩ wacemania na andũ mũthemba 140 na rĩ okorwo nĩ mwarimũ tani rĩ rĩngĩ ũrabundithia ciana 300 rĩu ũrakorana na andũ mũthemba 300 kamwe no karũgame hau gathũkie mũthenya waku so na nĩguo tũrauga gĩthomo gĩkĩ kĩa mindful self compassion nikio kirenda rĩu ũgaikara tu ta mũtumia ũyũ waikara ũhorereire arabu kanjĩria kwĩũria ciũria icio nĩkĩ kĩratũma mũthuri wakwa ahuane ũguo in the process no ũmenye why na ndiũ kana no njokie kĩũria gĩkĩ kĩngĩ kĩauma kwarĩria arimũ arauga kahenya arĩria arimũ nĩ marate ciana niĩ ndĩ mwarimũ na nĩ njugire haha mwarimũ Emma wa kuma harĩa Urafiki Karovana nĩ mwarimũ mwega mũno na mota ya cukuru ĩyo yugĩte only wonders knows atĩ mwana rĩ not teacher does not know parent does not know nĩ Ngai ũĩ only wonders knows na philosophy ĩyo ĩngĩtongoria mwarimũ mũngĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno no rĩu ithuĩ ũrĩa ngugĩte harĩa gabere tũkoragwo na matarget atĩ arenda mwana ũyũ anyite grade ya igũrũ anyite A iguo athiĩ secondary athiĩ Alliance athiĩ Mang'u cukuru njega icio no rakĩmenya national no tũcukuru tũtũ twana gũkũ gakorwo menere andũ matirenda gũthiĩ kuo rĩu mwana angĩhĩtia hanini age gũthiĩ Mang'u mwana ũcio no amũdestroy tondũ ũtũraga ũmwĩraga wĩ mwarimu na wĩ mũciari turenda mũnyite 400 we kahenya no ũngĩthoma hanini no nyite 450 twacoka athiĩ secondary the same cycle ĩgacokerera C+ and above turenda mũthiĩ university mũgeke degree ona statistics cikionanagia atĩ andũ arĩa mena degree ti atĩ nĩ akenu biũ no ũra insist mwana ũyũ anyite C+ and above atuĩke ndagĩtarĩ ndũramũhe option koguo angĩhĩtia max nini na 0.1 ici cluster age gũtuĩka ndagĩtarĩ kana gũthiĩ wĩka medicine mwana ũcio atuĩkaga destroyed na still no wathiĩ medicine kana pilot na kĩrĩ tondũ tũraga mũigaga very high rĩ nĩkuo ũcoka kuona ona thiĩ anjĩrĩria kũruta wĩra agakora aca reality tiguo atĩ mũreraga wathoma mũno no ũkagĩa wĩra wa ndagĩtarĩ kana pilot kana mwarimũ kana engineer mabeca marĩũkaga furu ũkandĩkwo ũgakora abana tiguo kũhuana ona citironekana rĩu ũgakorwo na maanga tondũ nĩ ũrona rĩu society nĩ ta ya kũhenirie itũraga ĩkũrehete igũrũ no reality tiguo rĩu nĩguo ndĩrauga yes ithuĩ arimũ nĩ tũhĩtagia tondũ ndũrenda kũrora mwana ũyũ ũkarora potential yake ũkauga atĩrĩrĩ to mũhaka ũtuĩke no ngoro yaku ĩrenda gwĩke atĩa na kĩu nĩkĩo kĩũria rĩngĩ CBC ĩrageria gwĩka atĩa gũcokia no rĩu ithuĩ arimũ rĩ tũroka na kĩrĩa na rejection na obstacle tondũ nona CBC ndĩrĩ na ũhoro wa 400 na kĩ rĩu mũrĩkiugaga atĩa kahenya nĩ mwarimũ mwega mathabu nĩ aranyitithirie mean grade yae gũtirĩ maũndũ ta macio mũtirenda mwana eke atĩ talent yake
na tungi focus na talent ri niguo kuona ona ringi some comedians ukoigwe kirianga physics university kana mechatronics no riu wira uria arutaga ri akorwo akenete agakenia andu agathekia andu you know the whole purpose of life ni gukenia andu ici story ingitigana nacio ni comfort gukenia andu na andu no ruona ru era gwa thome ageka engineering na andu no ngoro yake koragwo kuhura ngita ta imagine mwana uyu okorwo twanjirie kuhura ngita mwana na wathi in the west no kuona twana twa 7 years kaina wega kana kahura ngita uthiani ka twaro academy kana kanjia kuhura kamufira uraigwa gathire academy ya kuhura mufira kena miaka 6 muciari wake ndanjire ukiraca we turenda engineer we turenda utuike mwarimu wa secondary kahurire mufira na nikio rona Europe na andu tumundu tu turahura mufira arona andu karahura mufira gakahura biu tondu hau niho mwanjiri nwe mwana uyu ni takamuti urakahe mai na fertilizer je gakure wega riu wega ka ni kamutunda ka ndituge ka lemon kana avocado we ndurenda gakure ka avocado urenda gakure ati inanathi iguo andu mauga wa kwina mananathi mega na ni manoro na riri ni avocado ndurekere kure avocado riu ithui hau niho twina challenge na ona curriculum de na thina ithu implementers arimo na ithu turamisi taru no kuona curriculum ino ya CBC ri yugite ciana citumire digital devices no twathi haria etago parent meetings na AGM turero ati ciana ici ni cirona gadget muno ni cirona TV muno no karigadero assignment ya iyo merirwo mathie YouTube marore uria Javelin ikagio igo mandikete to point no twathie mucamanio wa ciari ri barauga gadget ici ciana ici ni ciremete muno eheria gadget ino na ndukarigadero ni hindi ndari skuru nderago thome na hinya iguo ngao ni gadget ici iguo ngao ni technology no no hakora hena conflict because mwalimu ndarahota kuinterpret implementation either past unfinished business tondu riu ni arimu turakiaria na ni makio githungu urenda mwana uyu athome uria generation yaku yathomire we tondu no remeto ku manage gadgets no remeto ku manage social media no remeto ku manage icio now you are very scared ati mwana uyu athie social media of course ni kuri iria cikiritwo ati restrict not less than 13 or not less than 18 of course kuri njuru no kuri na technology ungihota kumonita yo lu arimo tukwenderwo to interpret implementation ya curriculum uria kwagirire na mutige gwitigira go challenge eke mwana go challenge it is okay eke mwana tondu ma technology ma they are coming at the same time with your small child, with your small student. You are at the same level technologically with your student kana meiguru tondu rani yao ni very fast ni very fast na tiatio na primary even university no korora indo ta AI ndiragiukire na no koigwa arimo ona kuria turagifundithia marehete thina muno ati ciana ici ni cikuira igeranio ni kushikuira igeranio tondu kwina chat GPT and those generative AIs no urarigorwo atiriri igeranio ici uramahere ni relevant uramahe igeranio cia andu ici igeranio ici ri ni indo very easy ona akiona agithie chat GPT ni agucokirie ciuria ici ona we muharimu thire Google tondu imunogu ringi wa copy ciuria ici wanengera mwana so instead of now looking at it at the technology no yoka ciuria ici turoragia ri ni cia tene
tũngĩtũmĩra atĩa tekinoronjĩ ĩno ĩguo tũhote gũtũteithia tera mwana ũyũ thiĩ ChatGPT ĩyo tamĩre ĩkĩo no ũke ũtũtarĩrie ona cukuru thikũ ici rĩ eke ciana ciũke na mobile phone manage the mobile phone because okorwo nĩ ta library rĩ cukuru library no okora library rĩngĩ na mabuku ma kũnyita hard copy ĩna mabuku ngiri no gũthiĩ online ukore hena website ĩna mabuku ta 10,000 10,000 rĩu ũkayũria atĩrĩrĩ harĩ bata wa gwaka kĩnyũmba kĩnene ũrĩa gĩta library mũtirĩ na mbeca cia kũgũra mabuku mũtirĩ na ndũĩ kana cia gwaka njega mũgũre mabuku 1,000 no ka mobile gaka kamongorio gaka rĩ kakuĩte mabuku library nene piu na the same problem there your primary secondary even in the university tondũ no ũkora mabuku ma physical library mũtingĩ manage kũgũra koguo nĩguo ndĩrauga arimũ again nĩ tũkwenda tũikare thĩ twĩcirie maũndũ maya tũreka rĩ nĩ tũtigane namo kana twenderee gwĩka kana atĩa we need to change haya tunyitithanie ciũria ci haha Kavoi 1 wakauga hi naitwa Irimo mimi mama yangu huwa hanisikizi akikosa pesa zake huwa anasema nimechukua so sahi mimi na feel nikiwa down sana hadi nafikiria kutoroka naweza saidikaje usioga kauga atiriri I'm a firstborn in a family in my family I'm hated by my siblings that I educated I can't bring myself to talk to them usioga nake ni uri gutwandikira gatwira nyina ni amuthuire muno ndamuthikagiriria tondu atwaragwo thukuru na ithe na ni agiwaga muno na ithe nyina akagi muno na ithe akauga araigwo onake akienda ta angiura kwao uyu ungi nake akauga atiriri to ni horo wa rejection na ndenda twariririe uyu ungi nake akauga atiriri good morning I grew up as a rejected child. My mother loved my two brothers very much, but for me, everything, every problem that happened at home was, I was told I'm the one. To date, I feel unloved. What can I do? Yes, adwashio the jegari mali yari heno horo wa kuigua kumenwo kwaga kwendwo no ni ndirenda kumahe hinya inyuothe ucio ginya waku ukugite ageretie kuyuraga maita maingĩ I have a lot of anger issues and have depression cases akuigirirwo ni wewe ire ingo ciothe kindu kiora niwe ndirenda umuthi nyambe ndimuhe hinya inyuothe ndimwire wambe weherie meciria maku uhoro wa kumenwo wambe wiyuria atiriri tondu ni ndirona ndimumeneri ni ndimenete tondu ungieheria uhoro wa we kwimena wambiririe kwirorera maundu maku uge mami uyu ona tondu ugaga ni ndiroya mbeca ciake ni nie thambagia indo guku ni nie ndugaga ni ndi mundu mwe mwatheki muno ndi mundu mwe mumiriru muno mathina maria twanona na mami uyu tondu aranjiro tukoretwo twinake na rimwe aciari ri ni meciragiria ciana tondu ingire wi kanini ni uri woya kindu irakiuga ni woete kumwe kaingire aciari marigagwo agikoke ni kiorari na twigo ku nyumba na yari kana akorwo nake kuria umite ri niguo maiyaga koguo micii ni kindu rauga twaranirie no getha aciari makahota ginya kwira ciana ciao o niguo kwahanaga niguo tweragwo mundu akaruta kindu taruma mitu jengari niguekaga oga akauga na reke gikurenge hikuria maithoguo mundu uri okoete kirare akorwa acoketie mabona andu macokia ona tugacokia te kumenya nona koguo ru no korwo nake ararera ciana ici uri arerirwo njoke njarie uhoro wa uyu arauga mamu wao na ithe matura manegenanagia we muciari uranjindorera we mwana uranjindorera ugikona mamu wanyu na baba wanyu maturaga manegenanagia ndirenda umenye umuthi ni maregire gukura ni maregire kumachua tondu thiini wa miturire itu tuoparitaga ta andu aya atatu atini one time jengo ngikora ngirira tha ici aigoro tikieha kana mundu ukuite
umenye ndacoka wana nigetha unjiguire tha kana uhe attention koguo nda behave tamwa ungikora tha ici ngiariria muthuri wakwa ngimworotaga ati we agwire ithe wangania umenye riu ndiratua ni ndi muciari wake koguo relationship citu ni twagirwo ni kumenya tondu na kuria ciari nao ungimakora na ciana njinga maragia tari o maiganaine koguo micii no tungirimirana nikio ithu tutikaga time tukarimira njinga wahota kuona ringi haria handu muthuri onake arahitia ringi thiri ciake attention yake aheaga mwana akauma mutumia wake nake mutumia akagia wiru ati muthuri wakwa handu ni haya attention aheaga ki mwari wakwa no nyita koguo kuri micii ukoraga ina maundu matiganite ari angi ni uhoro wa ucio tukwaragia ati ni ndwitwo maitu wa muthe njaririo uru ya kona ni babu oraririo uru na ni ndakoreire maundu mau ona baba witu ni ndamukorereirie na ni hagire karume na we gatagati ka my sister may her soul continue resting in peace na my mother ni akona attention kagita understandaga kumbe ni my father wagwa tukautie maitu na ni my sister ndaragirio njenga no nyita ru thutha mutherire thi gokaga guthomithia in a very bad way tondu ru rao you rule yourself ndwendu kwenda kwirwo ni mundu you want to do what you want to do ru kogu ni kaundu kau na kondako nire muci no nake my father ri agegakinya hau ri tokoro nake my mother tutikara ni kuhura my sister muno nake my father akona tari nyino reka urahuru na niendete nyina muno na ni akihurukiriria mateharirie joke njaririe uhoro wa ciaria eri aciari we na ningwenda kumwariria ndimwendete kunegenanagia mbere ya ciana umenye inyuĩ muri andu ingĩenda kuga murandika marua ma gute ciana cianyu direct tondu rio raruma nyina wa mwana waku ithe wa mwana waku muthuri waku mutumia waku mbere ya ciana niki urahanda ugacoka rucio ukamakora magiko uguo umetage ukimeraga ikona nona so in the real sense inyuĩ ninyu murahanda mbegu njuru na ni ukagetha na ni kaba kwa gweterera kugetha njoke njire ciana ici ciana na ni ndamutara ndukanende kugwa mwena wa mamu wanyu kana mwena wa baba wanyu andu acio eri haria macemanirio na ndwariho koguo baba wanyu angiuka kuhe uhoro wa maitu wanyu mwire dadi unajua huyo ni wife yako ukamwira na ni mukomacokio na kuu nugetha magimare tondu magirwo ni kugimara ti mahane ciana ta inyui njeka gwe kundu ngithio make ugakora andu othe ura mararanirio urarigwo ru no ithe wa guku no nyina wa guku yani ni muciutari na mihariri gutiri na structure koguo ni ngwenda njugi atiri na nikio tene wonaga rimwe maundu magithie wega ona kwina kuhinyiririka kungia kurirwo kwiho to kwari na mutaratara koguo aya ni ngumera nio marate mwana wao na kuri ciana aciari tutigakinye ciana citu hau ati ni undu wa thogothogo itu mutoraga mungwetaga ati ni ngania mwana ucio muramucukuma depression ine na stress na no erute muoyo nugetha inyu mugitigwo na thayo na ndirakura gutiri mundu ungikua ni undu wa family erute muoyo ni undu wa family agie mathina ma muturire urefi utahana urefi tuthie kumurogota kana acio marakuo ni mai tigaria mai mahiu marakorirwo ni mutino kuria mo makuwi tutaria muraigua nga mathare na kuria ukoretwo ukomete okeri ni tumoya nginya bara ugakora ati mundu ucio thina wake kumu giake kiari horo wa muci njoke njari horo wa njeri uhoro wa mami wanyu gukorwo agikumena he maundu ngwenda kumutariria thiini wa utarani witu wa ugima wa meciria tuiretu na maithe agikorwo muthuri ucio ni mwega kaimana mama tiumanago njenga tari nona kaingi gwetaga my father kuga my mother ndari mwega but my father he kanyamu getagwo electra complex gatuiretu na maithe na tutumwana na manyina taru de my nephew hindi ngitwirega guthii cira thukuru agwetire airire ciana iria ingi ati unajua nyinyi nini nitawasema kwa mama na my brother hanora my brother na niguo ni muthuri takahija riu niguo ndamwirire kauga kaubona kio gariti kega no arora hari to nitire ndagituike muthuri wa kurora gwake no arora hari nyina me cross atia kamona kau gutiri undu gatangira nyina
koguo heka relationship heka kagwataniro gakoragwo kai imwana na manyina no nginora manyina mara mataiguanaga na imwana njenga nigukwenda gukwira heka undu gatarathie wega namo maithe the same no ni tukwenda tumenye atiriri ona tugikoragwo nature kana uria Ngai atumbite uguo niguo kuingiranagwo tumenye kumenya turi aciari nugetha ndigagithie muno njage muthuri wakwa tondu nie na ciana ni twanyitanire njage mutumia wakwa tondu na nie na muthe ni yani muthe na ciana ni twanyitanire na githomo giki njenga nikio ndirakwira kahenya turahe andu ithu andu remetwo bwa gutinda tukimathomithia tumonaga mitandao tukaingira mukarogini tukari horo ucio wa mindfulness na ni tugarurite andu aingi muno na tugakena by the way tondu uraingira tukari uguo turaria haha ati ugoka tugakwira ugatuhe rugano rwaku rugo turugo horo wa guthuthuria ri tukauga atiriri haya uguo niguo weciria he undu ungiciria tacia undiramera atiriri wi mumene we wikire ki ta njira atiriri tondu he undu urathi makagia kiroragira SMS ici haha airetu na manyina kwina rumena ruingi muno rurathi na mbere we rauga atiriri hai kimuri my mother hates me. My mother bore five sisters, and my father went out to look for a son from another woman. And surely he got. After that, my mother got a son, and there was jubilation all over. After this boy, I was born. My mother had very high hopes for a second boy. Another son. But it didn't happen. I was rejected from day one. I am 40 years. And my self-esteem is low. Oga kaugatiriri. Good morning, Jengam. My mother hates me a lot. I'm 23. We are 4 girls. I'm 23. For lack of job, my mother feels ni kama sifikiri. I'm depressed and I'm getting suicidal thoughts. Atumia niki maybe mwira ndagitari acoketi hau ri taru auga na 40 years iyo yaruga na miaka 40 ucio ni mundu most likely na family yake na ringi na muthuri wake naona akorwo ndari kana akorwo ndari no riu ndirenda kwa assume na muthuri tondu nie ndirenda gukira hari athuri athuri ni tukwendera tumenye atumia aria turahikia kuria maumite na nona riu mutumia tocio ena rejection nene koguo ni kumaanisha relationship yake na muthuri ri yahota gukorwo na gathina koguo we muthuri urerorera maundu ta macio nimo wagireirwo kumenya uria kurathi taru wahota gukora ringi ona ringi tita rejection iyo hota gukora ringi mutumia waku ri itheri ari munyui wa njohi muno na ringi ona acokire gukua ni mutino umanite na kunywa njohi nona gikukia muciari wa mutumia waku ri gikikirie ti trauma kwe mutumia waku ari o mwana na mwacoka mwacamania nake mundu mugima no ndari ari solve issue yake ya trauma ria horocio wa tene ru hindi ri uroka haria hwaini onywete cia kuigire kana ithatu nura triga trauma iria mutumia waku arona ithe uria wari murevi kana rejection iria ajirie kuona mwana munini na ru ta bururi wa Gikuyu uria tutuanaga we baba we maito na tukananio turi anini mutikautie njoroge ni baba nona ni baba witu ni baba witu ru no akihikania mutumia waku nona riu ndoi kana we baba wao ru kona hena ngucanio nene ukona micii ni te gutharurukana tondu wa maundu maria mahapenire muri ciana ru ni hindi maranjiriria kumbuthuka
na mutirahota kuma manage na niguo turauga no hote guthii gwa kanjura aguteithiririe but still turaririria horo wa mindfulness na self compassion ri andu a me rejected ri tigani kurorana kuria ni go insist tiga kurora andu a mara ku reject wianjiririe we mwe thi uikare the wa kamuti wite kamucamanio wanjiririe kwira atiriri andu aria wonaga ni mara accept ori merago cigo ta iriku we mwega ni tukwendete anjiririe kwira uguo ati ni kahenya I love you ni gwendete muno ni ndi mundu mwega wanjiririe kwiyenda you know ti kwenda in a selfish manner kwenda uria ureka maundu maria ureciria from that point no issue ya rejection no kohota kumihando nona na ruo na we muthuri uyu niguo ndirauga atiriri ona wite kamucamanio niki ndanyuaga kacuba gaka gakwa ndakinya mucii uguanaga tari kiria tawakinya kundu kungi kwa haro njuru muno niki githia na mbere ona tiga kwanjiriria kuga ati ringi we social drinker kana ringi no kamwe tu no twire tu nyuire no itu ne turatriga maundu maingi wite kamucamanio kau wiurie ciurie ta icio na no kuhota ringi ku understand mutumia waku kana ringi no na riu uria ta dagitari uria amenyerete gwitagwo mam I mean your sister etago mutikautia ni maito ona my father niwa kiwa de wa mugore wa mugore ru kila kido onanywa tutaska twire ni de wa mugore no na ru my sister etago mugore akaelevetwo muno on the other hand nake mama rauga mutikautia fafa joroge nona so daru nini daikania mutumia wa ndarari recognize that status iria wauma nao iria dauma okoria the same case ni ndirari recognize status ati we wari aketagwo maitu kuria kana wari daddy's girl oria dagitari arauga twana twatuire tukoragwo very close to the mother to the father na to boy tukoragwo very close to kwe manyina na still on a boy child ni mateka ka advantage ya closeness todo especially to teenager the tramenya maito ena ka weakness ru mokaga ona mabete okinyaga waku maba guthie kamucamanio na nyina todo ni mamenya weak point ru magateka advantage ru ona igira hwaine onaga ni mathie kitchen kana ni watigo sitting room we wika ukoria kariki kai mathireko ru ungikorwo batu na kairetu ru kairetu kau niko gokaga ukoria daddy kuhuana ate na kono no advantage karagiteki ni karamenya weakness yaku so in the process cycle egeka ate ega strengthen tondu ru no rona imwana ici ni cirako avoid no kaka kairetu ri woka ri karagwika ati ruga gate cover ruri ya mutumia waku na watumia meka undu majiriria kuona riu body yaku na muiretu waku ni anjiriria ri kiwiru gikingi kiumaga ndiri nako gigoka ikona ringi nie mutumia wakwa ni anjori ati no ke 2000 gakwira gutire no agacoka kaona daughter kai daddy kuhuana ati jamaa ikahura mpesa ihenya iga transfer narua na no mutumia ni arakorora ugathie ringi ukagura gakuo kega krafiti kairetu gaku mutumia arora uguo ri so aciari kana atumia makodero mamenye iyo ni natural iyo ni normal kogo tiga gwika ati ku reject your daughter ni tondu wa attachment iyo ni normal yake na ithe yes but wewe mutumia tondu turasimu we adult ri no kwendero ugaidi mwana kana ugaidi meciria maku umenye ni normal so that nduga project rejection ino mwana ajiririe kuona niki aramena
nande mwana wake, you know. So rejection na kuweta tumucamanio, they are very important. Ugeria guthie in tumetaga the conscious, the deeper conscious. Ukaje ya kwĩũria ciũria icio utari na judgmental, you know, kuga nie ndĩ mũru kana ndĩ mwega, ukarora maũndũ, you know, balance, in a balanced way. Ndukuona muthuri giki ni kinyuaga njohi muno, you know, wĩũrie niki aranyua njohi, niki ingimuteithia, you know. Ona nyuite mucuba mwe no ikorwo isawa. Kwa abuse ni problem. Abuse. Tondu ona sorry, ona cukari uyu ri nitunyuaga. Ona irio icio no rie, no waci abuse ni ciguthukia. Ndenda uhe ndeka o hanini tu, ndenda gwikiria na rua. No turikire ono horo-ini uyu muno makiria. Uyu arauga morning Jenga. I never experienced parental love from both parents. I grew up being rejected and I had to spend most of the nights outside. I ended up dropping out of school. I hate my mom to date. Hello Njenga, my mother hates me because I didn't finish my education and I don't have a job. I'm very depressed. Good morning. I'm 46 years old and I really, really hate my mom. I don't even speak to her. She pushed me to a point where I went out and got pregnant. Wow. Because I was looking for love out there. Yeah. Please help me. 46 years old. Imagine. Wow. Yeah? Still paining, still hurting, eh? Ni nginyagia turikire muno tumenye niki kirari akiri. Na manyina tumenye riu ni turire. Ni kuritwo muno. Tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi. Tiga thiini wa Kimuri University tuikirie soke kaida atari kunene. Nĩ ngatho nyingĩ muno ona ketwabe tucokie tuciũrio iria ngũkũrĩtie harĩa to nĩ nyingĩ. Nĩ drona ũngĩhaha ũranjũria. Morning Mike, what can you do if you have a toxic parent who was raised in a toxic environment? The trauma she went through is passing it to us. Yeah? She's nice and good and buys us all of the things. The next second she is talking bad to the point she can hit me really bad. Yeah? Could she be okay mentally? It really affects my life because I find myself being very negative to anyone who wants to be close to me. Wow. Unaona ni rejection na kiarekirwo. Riu ni guhota ginya gukiendana. Andu aya othe mari haha na ndirakena umuthi tondu marari uhoro wa kumenwo rejection ginya uria wa 40 years na very low self esteem. Ndakwira maundu maya tumakuaga kuma kuria. Na tiga ukewe uge ndirenda guikara umuthi. Tumitaga here and now. Ndige guikara muturire wa kumenwo. Na nika process tukoragwo nako Jenga, no ni nyendaga kwira mundu onawe ungiaga mbeca cia therapy ungiremwo ni guka kuona mutarani no wambiririe gathabari gaku. By the way, no wambiririe gathabari gaku na kwamba kwita mucemanio. Ndirenda kwaria uhoro wa ituanda nugetha we uraji ndurira agikorwo ni kumenwo wamenagwo ni kuhurwo wahuragwo muno ni kurerwo arerirwo na thina muingi muno he maundu wekirwo ringi we munini toria tuonaga mundu ringi ni anyitirwe muiritu kana we mwanake maundu wekirwo ma kurehire thi muno utuirio hau umenye wekiria wagire ni trauma ituanda agikorwo we wiguaga kwiyuraga umuthi ukaigua nduri na bata na ringi we na kila kitu ni wega guthuthuria hihi ni wagereire maundu mamwe ta maya aya maragwita. Njoke njuge ati aciari anyu no meke uria wothe mangika nawe na nie ndiwe ni micii igana bururi uyu wa Kenya nie njemanitie na andu nginya agima ta ithui matwiraga ati uria mareretwo wega ona Njenga kumwe kuria mariaga wega makanyua wega no iguaga makirira. Koguo ni ngwenda kwira andu atiriri tutige gukua mirigo ya aciari itu
kungihoteka nitani ndaturaga hoyaga muno ndaunaga haro erurago gukuma to mami akuraga ni gukuhura guo ngiguitangaga ni ru koguo ngitua mundu wa kuigua muno we ndikahurwo na ni ndahoyaga muno ngauma muciri na ni ndauaga ni ndathi university ni ndigacoka mucii njenga na ndigacoka mucii ati ni kumamena ni ndendaga kuigua ni ndirenda kuyohorithia koguo ni ngumwariria uhoro wa kuyohorithia na nima ati ciana citu ono muthi njenga rimwe tuikaraga thi makanjira ni hindi maramenya na ni ndamendete muno tondu na tubesa tunini ndona boom ndacokagia gwitu kiandutu ngaigira mami kabiaca kamwe ndukwendia cang'ari ingi reke twendie thukuma no ni ndeiraga kaundu gaka ni ngweherera koguo ni ngwenda ngwira no utue matua we ugeretie kwiyuraga maita mana guthi na mbere ndirenda gukwira wewe mundu wa hinya muno na no ambiririe kuhe nginya andu uhoro wa kuhe hinya twitana githungu kiria mundu uyu agite resilience ona resilience fururi uyu nginya andu aria maratubora tha ici njenga nginya we na ni na kahenya tondu mawira-ini ni guthukite muno ni andu aria mena resilience na riu mundu uyu ukirite kwiyuraga maita mau mothe ndakwira we ndukaneyuraga no rege although ni kwiragwo ungirora uthuthuria wanageria kaingi ni akagatia na ni wega ucemanie na counselor angikorwo nduri wothi kuona mutarani nugetha angikorwo nawe ni itua nda wagereire ciukaga tukahihinyia ciothe njenga wethe he uria tukaga tugaguteithia kuhoreria no na uraigua mindful self compassion to ukagweta ni kaundu ga gukohoreretie tombo uthiete weheretie macegera weheretie giko giothe kiria kingiko kingirite githia kieherete nginya ona andu no mbambiririe kuria atiriri ikai njenga twikire mwana ndari undu murakaragia ine mo niki njenga gwathiria atia na niguo twagite mbeca onake no muharu nitui ndari niki araoneka ndaramaka ni tondu ni umenyete guikara for today he andu maririe haha maugo uhoro wa kumenwo ni aciari na manyina reke ndimwire miaka ya mbere 6 ni ya bata muno kwi mwana wothe wa ciaro na miaka ya mbere 6 mundu uria maikaranagia muno muciari uria maikaranagia muno na mwana no wa mutumia na ndirariria single mothers na ndiramariria ni tondu ni njui ni maugaga ati uyu ni tondu itamurerire nau na ithe ndariho akuna a good enough mother njenga niganite kurera mwana na mwana ucio atuike mundu mugima atuike mutumia wa bata na atuike muthuri wa bata thini wa bururi ndirenda kwira atumia uguo tondu mathina mao marehagiriria ciana riu ikorwo ni ndageire mwana ndi single mother ri ithe ni njui kuria ndaumanire nacio ona korwo ni kunyitwo ringi ndanyitirwo kia hinya ri ithe mwana ndiaciarire tondu kuri maretha makaga koguo mwana uyu ri ta ni njenjie ndiri atiriri ndi muciari mathina makwa ti ma mwana wakwa ndimu treat sa mwana wakwa ndimukinyie haria Ngai ekwenda ndimukinyie no uyu wa 23 njenga uramenwo ni nyina no uyu ungi wauga tondu ndari na wira aria angi matiarikirie cukuru mwana waku akirega kurikia cukuru niki kiu giku tadu turai na kama nephew nyendete muno na ni njiguaga uru tondu cukuru ukarathire kerirwo ni gakuhi anga football team ni ekatia neni ni menyaga that boy is a footballer no rugi kera atiriri ona ko cukuru ni wero football team ni ihurari ndirenda wingire any other thing ungiruta wira na mwiri waku because I know that is his talent riu ni aragithaka basketball and he's doing well in that school no riu tu juzi ri erega gutuikaria kimucemanio kinene kuria thomagira nginya na ciari na arimu na aratuthomithia kaundu kanene muno ithuothe tondu araheanire rugano na gutiri kindu ndari maheni araheana u niguo na ndare changanya no arugite handu haraihu muno cukuru handu haraihu njenga haraihu nginya ukarigwa arugiria na kiinuka ena kiinuka muci no riu ri twarora ri guoyo wake wa kuhurwo ri umete o muci ndahuragwo no ni amakagio ni akuhurwo haria uria tweraga we kwambura kiongo ki no imagine mwana wa thiku icio kwambura kiongo kiikario na ni marona tutuni tu cioko ciebunanagio no riu no amenya ithe ringi ndoi ciugo ici augaga na hinya cikiraga thini cina power ndenda kwira muciari amenye ni ari power koguo mwana uyu riria athi kuria ri mwarimu ungi nake ni amwira ati utaona cha mtema kuni wewe
na akĩrua akamenya gũkũ thĩ ĩno yothe andũ othe makorwo gũtirĩ mwana ũcio na no bahati atĩ nĩ ekũmenya no oke mũciĩ nĩ ũranyita koguo rĩ niĩ nĩ ngwenda ene ũyũ ũngĩ nake watũraga ingatagwo akarara njarĩ injĩnga ndũĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrara nja nĩ kĩũru tondũ ũngĩkorwo nĩ nyoka hau ũngĩkorwo nĩ hiti ũngĩkorwo nĩ kĩ hau nja arabu nĩ ũyũ ũraingatanio na kũu ũkerwo we na nduma ciothe mũikare na kũu nja aciari aya mekaga ũũ rĩ niĩ ndĩrenda ndĩmwarĩrie ũmũthĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ mũciari wothe wana kũhũra agakũrũma ũguo agũita thĩ agũikĩria gĩkombe kana ngirathi ta ĩno ndĩrenda ũmenye kuma ũmũthĩ mũciari ũcio ndarĩ sawa we mwenyewe koguo gũtinda ũmũkuĩte we nĩwe ũrekuithia mĩrigo na ndĩrarora ũguo njega tondũ onani mai matha ndamũikaraga harĩa no mũtumia ũcio korwo e muoyo na nĩ misaga mai matha to be very honest gũtirĩ mũtumia misaga ta mai matha nĩ ndiũĩ nĩkĩ itangĩhe mami witũ njega tondũ rĩrĩa ndagimarire kwanja ngĩtuĩka mũciari ngĩmenya ũhoro wa kũrera ndeyũririe Wanjirũ ciana 8 na tũngĩrĩngĩ twakuĩte itoĩ nonyita mũthuri waku nĩ arwara waigĩtwo wega housewife ũtarĩ kĩndũ araga mũthuri nĩ arwara nĩ watuĩka ciana ici ciothe ũracirora na ndũrĩ handũ teni mai matha gũtirĩ wĩra tũtarutire nake njenga koguo nĩ ngwenda andũ aya maranegena meyũrie atĩrĩrĩ mami wanyu rĩ baba wanyu rĩ no akorwo ena mĩrigo akoragwo akuĩte toyo rauga what can you do if you have a toxic parent who was raised in a toxic environment because the trauma she went through she is passing it to us she's nice and good and buys us all things the next second she is talking bad to the point she can hit me really bad. Very good. Could she be okay mentally? It really affects my life because I find myself being very negative to anyone who wants to be close to me. No, nemo ile tu. Good. Mami wao yori aroneka tari mami maita maya. Na nĩ ũĩ kwĩ na mwega na mwenda mũru na bipolar very good bipolar tugaga nĩ mĩena igana ĩrĩ na kwĩ bipolar tondũ nĩ depression yũkagĩra andũ gĩtiribũ nĩ mwega gĩtiribũ nĩ mũru gĩtiribũ gĩkĩ rĩmwe igũrũ gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩkĩra njenga no amũgũrĩre nginya mĩgũnda no akwĩra ngariro ndakũhe njenga na akũhe no nyita acoka mwahĩtania gagwĩtia rehe ngari yako gũkũ rĩu andũ aya ũngĩmarora mangĩrĩmĩrwo mũno rĩ nĩ kũrĩ ũgũrũki maita merĩ ũgũrũki wa kũrerwo nĩ environment na nĩ kũrĩ ũgũrũki wa gũkorwo nĩ ũndũ wa kĩmerera nĩ kĩmũciĩ koguo nĩ tũkwenda tũrore no mũciari ũyũ rĩ tondũ nyendaga kuohorithia we Wanjĩra wĩna thĩna ndũrege ũhoro wa gũkorwo affectwo nĩ mũciari ũyũ toxic na haha nĩho tũrauga ũngĩĩta kamũcemanio rĩ ũmenye tarĩu mai matharĩ ciana citũ na ciugaga wendetwo mũno nĩ mami no niĩ njenga mami angĩanegenire tondũ ndamenyaga ekuga tũndũ tũngĩ ndakare niĩ nĩ ndeheraga na ngũthi ndaikara niĩ ngũthi kũhoya tondũ ndakĩreretwo as a Catholic ndoyaga rũthari rũu njenga ngarĩbĩra ngiuma hau ndĩ mũhonu kumbe ũmũthĩ nĩkĩo gĩthomo gĩkĩ tũrathomithania kĩa mindfulness kũrikĩra wanyita kũrikĩra tombo ũgathiĩ ũhorerete ngĩcoka niĩ ndiiguaga ndĩna ũru na mai matha athuri nao nona nĩ meheraga mangĩkora mũtumia nĩ wa wabibi na ũmenye mũtumia nake wa wabibi mama kwĩ atumia niĩ njũĩ njenga ũkĩingĩra ũguo akoragwo akwambĩrĩirie na niĩ nĩ ndĩraiguĩra athuri tha mũno na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ njenga ndauma haha gwaku ndĩrathiĩ nyonake ndĩmetaga athuri nĩ ũndũ wa kũmahe itĩo he mwanake wĩ kũrĩa Thĩka wĩtagwo Rio ageretie mũno kũinua imwana iria ingĩ twathomaga nao kũrĩa Thĩka na kamwana kangĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoĩ getagwo Bingi kena Bingi Foundation mwanake wĩrĩga gwakĩrwo nyũmba nĩ Eric Mũndi rĩu anake aya rĩ makora tũrathiĩ wetha twaranĩrie nake rĩu nĩ aranjĩra tondũ we nĩ ateithĩkĩte nĩ ekwenda tũnyitanĩre tũkĩhote gũteithia kĩ tondũ nĩ ndĩmendete nĩ ũndũ wa ku understand harĩa maumĩte tũrathiĩ gũcemania nao harĩa hakwa Thĩka rĩu njenga andũ aya manegenaga mũno nĩ aciari ũmũthĩ ndamera no wĩyohorithie mũciari waku gĩthũngũ tũmĩtaga be differentiated
tau ni ndaugire ndikaruma mwana wakwa Njenga ngiuga nie haro icio na irumi kana kuma mwana kindu na wina kio na ni arakibatara tondu my mother ni angegire nigetha mamenye ni ndĩrauga no mutumia uyu na mathina make na ni ngwenda kumwira we na miaka 23 na we utari na wira na nikio kahenya ngenia ni kwari horo wa CBC Njenga no muthi uyu aya ndimeraga ona ndimahithaga ku Nazarene ingiruma wa mbui wira waku ni wathira guku ndimeraga ni ona ndiri guoya Ngai akenyonirie kiria ahete gikiheo giakwa ciana citu ni twagite guciteithia kumenya iheo ciao koguo kiria wa muthomithirie ni athini eka kosi ya nursing ya IT aikarite nyumba eterereki kuona wira ucio niki giki kingi mwana waku ungimuthomithia nginya agikura amenye tarugithe ndire na my son Njenga ni arona wira apana na na masters na rathire ruraya naroka no ru ndiramwirire githomo kiu thomete gia project management ndina project ya haigiri ta manage nyo yone hiyo ni CBC na nego kuriha yona nyita no karora mwana kio cio iro cia rahuruta Naru Njenga ngiongerera hau daktari arauga ri andu amarauga ni rejected ri that is a very positive step tondu ni ma realize haria thina uri ni marona aciari ni toxic ni marona me rejected so that is a very good positive step kurecognize kwamba kumenya thina hari uri tondu mundu tamenyete thina ri hatiri kundu angithie so ngwenda kuga ni mekite wega so the next step ni ru guthie ringi wi counseling kana kurora what is the next positive step kindu kingi ngwenda kwaririria ni riri hari mwire tugire afuatite a brother tondu aciari ri mendaga more sons expectaga a boy na kio agiciarwo na niguo ngwenda kwariria atumia ringi ura expect kairitu Ngai agakurathima kahe ru rejection ikanjiriria hau tondu ona tukuo turi uragurite twa kairitu wakorwo ni kira kindu uragurite twa kairitu nginya maritwa mari urathiaga nginya mtandao ino kana kuria nduri urabangite karisi gake turitwa twa tuiritu na ru haha ri no aheo kahe ru rejection ya jagiriria hau koguo aciari atumia marendero meciria alafu jitekeria ituke the last thing single mother ithu ne turama profile mono ciana cia single mother kuma miciini itura-ini ritu cukuru no kuigua andu makiuga kimwana giki kira behave tondu ni gia single mother turi arimu tukwenderwo to stop that ketukiji hau niguo kiumia giki kingi gigukari tuke tutakuhoro wa rejection tondu ni munene muno haha muritu na tuthie tusali horo wa riri tugika research citu niki kiratuma atumia mothers ni maragwetwo muno haha muno haha ni atia ni haharathie na riria mothers mekwaje kugwetwo negatively na urure twita bururi na twita anduri na twita ruriri turorete ha ana no wega Njenga mamenye hare mangituona twina kahenya namba itu ni 0722 367619 0722 367619 nego to serve asanti ni gatho nyingi muno na SMS 527 tigota gucithoma ciothe mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.